Atĩrĩrĩ, rekei njarie. Mũndũ ũrĩa wandirire, he rĩrĩa anjĩraga atĩrĩrĩ, ta reke nyone handũ hau. Ũmũthĩ ũyũ ndangĩũka anjĩre nĩ andirire, tũcemanie nake kambĩ, anjĩre nyonia handũ harĩa, gũtingĩhoteka onokorwo nĩ ekire gĩko kĩega, ndingĩmuonia. Njĩre wa toro wa matha, gũtinda ũkĩra Karangũ wa mũraya, nyonia handũ harĩa. Kaũndũ kau nĩ gekũgiria Ngai agakũrathima na agũtue. Ona angĩkorwo we nĩwe ũ. Ndarora post ya Karangũ, ũpostĩte te kĩrĩa wanyita no numerous cioneki. Karangũ agũcokeria na comment nene mũno agĩtarĩria makinya marĩa mũtwaranĩte na auga ũrore Mpesa agũcapotaga gũkĩra ũrĩa acapotaga andũ ao. Ona angĩkorwo nĩ wamũneire rwĩmbo mũndũ wa Ngai, rwĩmbo rũu ti rwa kũgoca watoro na no ũkorwo we watoro ũngĩarũinire rũtingĩkinyĩte hau rũkinyĩtie Karangũ. It is good to accept atĩ mũndũ ũyũ nĩ ndamũnyitĩrĩra na nĩ ahĩtũka na nĩ athiĩ. Nĩ kũrĩ andũ mananyitĩrĩra ndĩ mbere yao today. We watoro kũrĩ andũ manakũnyitĩrĩra ona we ndwathundũkire handũ o ũguo bara. Harĩ o andũ makũnyitĩrĩire and today andũ acio marũgamaga makũnyitagĩrĩra maybe wĩ mbere yao. Niĩ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩhoya tiga gũtinda ũkĩrũa na Karangũ. Karangũ Ngai nĩ amũtuĩte. Karangũ angĩthiĩ online Facebook ndangĩkorwo na andũ atano atandatũ, akorwo na andũ magana, ngiri, makiri e live. Nĩ tondũ wa andũ acio marũmagĩrĩra Karangũ, nĩ tondũ wa andũ acio Karangũ ahutagia ngoro ciao. Mũndũ wa Ngai wa toro wa matha na nĩ njũĩ nĩ ũĩ Ngai, ndagũthaitha reke ũhoro ũcio ũkinye hau, ũhoro ũcio nĩ ũkinye hau.